Pastor Gitahi. Yes, Farodhi. Kwero atia hwaini. Kwa muna Farodhi wa thayo. Wala ni agocwo. Kumia muno Kristo Jesu. Ndamero ni rumwe rwa nyimbo iria wendete muno. Horerete wega na ngugite thengi ni guthakira rwimbo rwa ni maiki. Rwimbo njigua rwa andu ara roho-ini biũ. Nĩguo. Na ũrĩetha ndanda ũcio ũkĩmũrehe rĩrĩa twakĩrĩkia maũndũ maya. Maũndũ maya mathira nĩ ngũcarania nake. Kana ũkĩmũhũrĩre thimũ agĩtũgeithie tũkiuge mũgambo wake tondũ andũ aingĩ nĩ marenda kũmũmenya. Aya, ngũmũcaria o ihinda o rĩothe. Ngorwo ngĩethana nake. Tondũ ona ndimũĩ. No rwimbo tũthikagĩrĩria. Nĩguo. Yes. Wow, rĩu kĩhurũko. Kĩhurũko nĩ kĩo andũ marenda. Tondũ rĩu twakĩigua no 123 ngoro igastuka. Ndakwĩra ta rĩu mũthũ mũndũ aiguĩra tonge. Rĩu no niĩ no ngererie tu mũthikĩrĩria wa Kĩgoco na ndamba ndamũgeithia harĩa arĩ. Mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM nawe ndamba ndakũgeithia no ageithĩka. Nageithĩka mũno. Rĩu tũigua mũgambo waku tũrĩ o gũkũ macinani. Rĩu ndamenya ona tũtironana atĩ tene nĩ tũronanaga thaa ici no twaririe thimũ-inĩ. Rĩu no wethire mũndũ wa mũmici ũgathiĩ kũmwetha social media-inĩ. Ũkona ũthiũ wake ũkĩrĩ okuo. Ndarĩ na thundo. Rĩu ũkamenya maũndũ make ti moru. Nĩguo. Na arĩa arwaru makĩhona thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen. Mũthikĩrĩria wa Kĩgoco wĩ mwega, ũyũ nĩ mũtungatĩri Gĩtahi ũrĩa mũkoragwo nake mĩtambo-inĩ o mũthenya Monday nginya Saturday. Rĩu ũmũthĩ ndĩrenda Farodhi kwarĩria mũthikĩrĩria ũhoro wa kĩhurũko. Rest. Na kuri andu meciria mao na nyambe njuge ndi muhonoku na ritwa riakwa ri ibuku-ini ria muoyo na mwathi wabici ya thirikari cia guku thi ni gukora maritwa makwa tondu thukuru ni ndagithomire ritwa riakwa ri kuu kwa NSSF Nyayo ona kwa birth certificate sheria no mgakena tondu riandikitwo ibuku-ini ria Gaturume. Nĩguo. So I'm proud of that. Na gereria muthikiriria gwaria uhoro wa rest. Yes. Na rest ni kindu gia bata muno na he mundu wathie thiini wa Mathayo 11:28 aigua ndauga kihuruko. To neho Jesu akiugire okai kuri ni inyue munogete na mutitikite mirigo miritu na nikumuhurukia. No ndigukiaria uguo muthikwaria rest ya mwena ucio. Gwaria rest ya ngoro ya mundu ya kihuruko. Nĩguo. Oyo mutumia Mrs. Rameki. Mrs. Rameki e Bible-ini. Na muthuri wake etagwo Rameki. Na nĩ magĩire kĩhĩ gĩetagwo Nuhu. Na Rameki karire mĩaka 777 years. Na nĩ agĩire kĩhĩ gĩetagwo Nuhu. Na akiuga kĩambĩrĩria 5 mũhari wa 29. Nake agĩgatua Nuhu. Verse 28 yauga Rameki arĩ wa mĩaka 142 nĩ aciarĩirwo kana ga kahĩĩ 182 nake agĩgatua Nuhu agĩkiuga atĩrĩ kana gaka nĩ gagatũnogora tũtigacoke kũruta mawĩra maritũ rĩtwa kũnogora nĩ rest. Na andu ni anogu marenda kunogoka. Nĩguo. Tondu andu me nyumba tondu kuingira nyumba hwaĩ-inĩ ri na mbucĩrĩ igũragwo gĩthaa kĩu ri nĩguo biacara nyingĩ ikoragwo cikĩruta wĩra ri. Na andu ni anogu angĩ makanogio nĩ mũtũrĩre biacara cia ngari. Koguo ngĩarĩria mũthikĩrĩria ũmũthĩ ngũmwarĩria ũhoro wa kana getagwo kunogoka. Nĩguo. Na niwe Nuhu. Ni tondu o mundu harĩa arĩ ona ithuĩ ahunjia ni turenda kĩhurũko tondu no tũrakĩenda gũcoka kanitha-inĩ. Na Nuhu o mundu nĩ oĩ Nuhu arĩ ũũ na nĩwe wakire thabina twathomire kuma twĩ Sunday school no rĩtwa Nuhu riugĩte kĩhurũko. Koguo nĩ agĩire kibali mbere ya Ngai na Ngai agĩkĩmwĩra akĩenda kũnina thĩ akĩona mũndũ wĩtagwo kĩhurũko akĩmenya nĩ ahurũka kũnina thĩ. O tore muthenya wa umuthi ona Ngai agũbangĩte gwĩka ũndũ mũru nĩ agũcemania na andũ arĩa megũtũma Ngai ahuruke one ha gũikara ngoro-inĩ ciao
nigetha uria maybe awifangite gwika Ngai witu agatiga gwika na nikio njugaga maita maingi andu magiko mari athingu tondu Isaia 66 verse 1 Ngai witu arauga ikaraga nyumba ngoro-ini citu mate matu-ini nikuo gite giake kiri kuu nikuo ikarite na guku thi nikuo aigagirira maguru make igo na baruthi no ndo makaniriri aikorwo Ngai guikara thi gwake matu-ini aikarire gite niho aikarire ri maguru make marangite thi ri andu amathakaga na Ngai ri aikorwo Ngai ni muraihu uguo aikarite thi ri yangirugama no munene muno no akauga atiriri no jikaraga ngoro-ini cia andu aria othe menyihagia ngoro iria ciothe hehenjeku yani ngoro iria yothe matitu kumwakira nyumba hana atia riu andu ni methere Ngai kamwanya miturire-ini yao na ngoro-ini ciao na riti ihinda ria andu kuga thirikari hana kohana gutarie ri ni ihinda ria kugia tu na Ngai thiini witu o muthikiriria na muthikiriria wa kigoco ngoro yaku ikagia na rest mwari wa ithe witu maitu hario ri na muru wa ithe witu na Nuhu ni akire thabina ni tuya akire na miaka igana ria 20 njoke horo wa karugano ka Nuhu kidogo na thabina eno aka the greatest evangelist ro tuwe muno thiini wa Bible munene kana wanahunjia ihinda iraihu na message imwe ni Nuhu Nuhu ahunjirie miaka 120 akiraga andu ukai twake thabina twihonokie na marakara ma Ngai tonia kunina thi na mai na faruthi gari oguo oro wa Nuhu ni ari na covenant ni kirikaniro na Ngai no githoma thiini wa Bible yothe especially kirikaniro kiria gikuru ni kuri mi covenant ni kuri irekaniro cietagwo the four major covenants iria Ngai anekira na mundu guku thi na Ngai ni ari andu aruteire uira taru Nuhu ni umwe Ngai amuruteire uira Ngai ni akirire agano na Nuhu etagwo Noahic covenant agicoka agikira na Ibrahimu ni akirire na Daudi na Ngai ni ekirire na gicoka na new covenant Jesu Kristo akirehe kirikaniro kiria kieno ni ekirire na Musa etagwo Sinai covenant riria athire akineo maathani 10 na uhoro ucio ni mwega muno Nuhu ni umwe wekirire kirikaniro na Ngai na rest ni kuga no nginya mundu wothe urathikiriria ndungigia na kihuruko utari na kihuruko na Ngai na kihuruko ni kuga ni Ngai akuhurukie yani niwe mwisho waku niwe giikaro giaku niwe umuthondekeire handu ha guikara koguo waganu nduri na space tondu ngoma force muturire-ini wa mundu na muthikiriria ngiaria tu uhoro wa Nuhu ri akire thabina ri he karumbo toinaga the animal went 2 by 2 na riria andu mareire guteithia Nuhu gwatigia wiki imwe 120 years miaka igana ria 20 wiki imwe tigarite nigetha Nuhu ingire thabina ri niguo Ngai arire Nuhu athike thaka oe loud speaker athiururuke kuu aira nyamu ciothe ciike thabina tondu andu ni makirega kwihonokia na ni akianiriire na akiuga thutha thiku 7 Ngai ni aroka kunina thi na mai na muthikiriria nyamu ni ciathikire andu makirega guthia gwathika tiga Nuhu na family yake mari andu 8 no kihoto ni atiriri nyamu riria baruthi cianjirie kuingira ri Ngai ni athimite muthenya wa mbere nginya wa 7 o nyamu he kuingira muthenya wa mbere kuringana na speed ta muthenya wa mbere ukora kindu ta cita barathi iria nyamu ci ihenya ni cingiririe ihenya no Ngai akiuga thiku 7 ni amenyaga he tungi twikururagia muno no ni Ngai ni acorete kana ithe witu ni oi muthenya wa 7 namba 7 ni spiritual completeness nyamu ya mwisho iria kurumaga all the animals ni gukoro ciaingira na ni kugia na kihuruko tondu riria Ngai arakarire mundu Ngai angirakarira mundu anina nginya indo ciake cia iria agurite maundu make mothe ukora nginya ngirakaria Ngai baruthi nginya nyenje no ikue nyumba reke ngwire ona thamos ni ikua wakora thamos irakua na ikombe oro uguo igano rwathi gucera kundu ugakora ndigukio ni kwa mundu ndagithie ugakora ikombe ciothe itire micuri
ikuaga oro uguo thamos ikuaga oro uguo tondu ngai angirakara ndikuga ni ngai arakarira mundu no kihuruko ni kindu gia bata undu wa bata ni riri no nduri ngikira muthikiriria hinya ona nyamu ona muruthi tondu ni ciathire kuruta uira kuu thiini ngiciria ndi mutungatiri tahire thabina yahingo na ngai agithi na cabiri nyamu ni ciakorirwo na ushuhuda hwaini ikienje kurutanira uira uria ciakihonoka igiri ndui muruthi athi na nyina muruthi igiri nicio ciathire ndui kauga ni tuhonokire acio ngire matigiro ni magukithira na mai no makauga at least ni maringira ona ndinoho no yarutire uira baruthi tondu ona gwikururia kwayo no yaingirire thabina ona Wambui mwikuithia diga baruthi niwe muthike niwe Wambui mwikuithia baruthi diga etagwo na githweri Wambui kujikufukisha gwikuithia gwikuithia athia wa muhutia agekuithia ona ta hatari kindu agathie ngwiciria kanjirie rugendo muthenya wa mbere ndugathia agikuithagia kaigua kindu kiahituka agakua kidogo na riria kaingirie tondu nyonaga ta nyamu icio ciari cia muico Wambui mwikuithia toto eci ekuru kibu na ndinoho nicio ciathire kahora muthige na gaturusha ingirire tene no kihoto ni atiriri Wambui mwikuithia ri no ahonokire kibu no kiingiririo na gikiuga ndenderirwo ni baba munyinyi no kiingirire koguo mundu wothe urathikiriria ona angiona maundu make magikururia ehokete ngai ngai witu no egukinyiriria maundu make gwiciria he ngoro ndirariria hwaini ruru wega na nuhu ni kuga kihuruko koguo nyamu icio ni ciaingirire kihuruko-ini meaning the word no means rest so nyamu icio ni ciaingirire nginya rest-ini na it doesn't matter the speed gutiramakania speed no kihoto ni atiriri ona iria ekururirie biũ no yaingirire mwathani arogocwo kuri mundu thiini wake onaga maundu make magikururia akona maundu make matirathie wega tondu baruthi ni turanyita message nyingi muno na mundu akaigua ni akinyite muico wake kaigua ni egukua no thiini wake ni gwenda kumwira kwina kihuruko mundu angikorwo akuite ngai munene ni atige kuona mathina manene andu ni matige gufocus na na uria kirima kia mathina kihana ni mone ngai munene ona kamondo ni atuinagira tutige kwiraga ngai thina kwiraga ngai uria thina witu wi munene ni twirage ngai witu thina uria ngai witu e munene tondu ngai ndathiana covid ngai ndathiana season na ugite angiona kihuruko thiini wa mundu ngoro ya mundu yage na kihuruko bas ni egutwarana hamwe nake na hari itunda ritagwo gukiririria ona nirio ngukorwo ngirutana next week uhoro wa kuigua kiroho wa for patience na he maundu matatu ingiuga mabata muno thiini wa kihuruko na muthikiriria uria urathikiriria no nyende kumwira undu wa bata wa mbere ni know him kumenye ngai nuhu kindu kia mbere agire amenyire ngai akigia na favor kiambiriria 6 maitho-ini ma ngai iyo ni Genesis chapter 6 number 2 agitrust ngai akihoka ngai na muthikiriria number 3 agitwarana na ngai kejuge na githungu njoke ndaure know him nigetha utwarane na ngai no nginya umumenye no nginya umutrust umwihoke na walk with him na nikio mandu kumuga nake Nuhu agitwarana na ngai Ayubu agitwarana na ngai Ibrahimu agitwarana na ngai Danieli 11 muhari wa 3 irauga atiriri na waria moi ngai wao muthikiririe tereke guthomere kiugo kiu ni gia bata Daniel chapter 11 verse 32 kiugo kirauga atiriri na njira ya wara ni akahenereria aria matirikite kirikaniro kiria githeru patio yeherio no andu aria moi ngai wao kejokere hau ringi no andu kugutia andu othe no andu aria moi ngai wao ni makeyumia na megie na hinya
to them that know their God, they shall be strong and do exploits. Yani mundu uyu uwi Ngai wake ni agatuika strong na eke maundu manene. Ngai uria o muthikiriria oi ni tuwi ni Ngai munene. Ithuĩ tutihoyaga Ngai iria nguo, tutihoyaga Ngai iria taiguaga, tuhoyaga Ngai uria wi muoyo. Mwathani arogocwo. Amen. Na ndahoera ngoro ya mundu ũgĩ na kĩhurũko. Tareke thome kiugo kĩngĩ kĩmwe nĩgetha tũrĩkie. Maandĩko marauga thĩinĩ wa Isaia 46 mũhari wa gatatũ, tegai matũ mũthikĩrĩrie inyuĩ andũ a Isiraeli. Isiraeli nĩ niĩ na ũrĩa tũĩ Ngai, arĩa othe mũtigarĩte, ndũire ndĩmũmenyagĩrĩra kuma o mwaciarwo, ona mũrĩ nda-inĩ no ndamũteithagia. Barũthi nĩwaigua ciugo kwagĩra? Ona twĩ nda-inĩ no twekaga atĩa? Mũteithagia. Tondũ mwana ũrĩa garũraga mĩeri 9 rĩ, ndũĩ kana kau nĩ Ngai ũkamenyagĩrĩra? Mũndũ ndangiuga nĩ niĩ ndĩrarutire wĩra ũcio. Nĩ Ngai twĩ kũu nda-inĩ nĩ atũmenyagĩrĩra. No mũhari wa kana ekauga ngũtũra njĩkaga ũguo. Araigua egũtũra ekaga atĩa? Atũteithagia. Hau nĩ hega mũno mũhari wa 4. Ngũtũra njĩkaga ũguo yani ndĩmũteithagia nginya mũkũre. Nginya rĩrĩa ũkauga no manya utauga Bwana asifiwe. Barũthi Jesu aikara atokĩte kwĩ hĩndĩ njĩra andũ kanitha ona niĩ ndikahota kuga Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩyo makamenya ndathiĩ ritaya. Tondũ ngaroragĩra Bible haraihu. Yes. Na ngauga Bwana asifiwe. Ndũthire mayo auga Bwana asifiwe. Ũkauga ũkimĩrwo twaru. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũrakimĩrwo twaru arakwĩra nginya mũkũre na mũgĩe na mbuĩ. Ati nginya rĩrĩa ũkũgĩa na mbuĩ Ngai nĩ egũikaria. Na nĩ niĩ ndamũmbire na nĩ ndĩramũmenya, nĩ ndĩrĩmũmenyagĩrĩra na ndĩmũhonokagie. Koguo barũthi niĩ ngwĩra andũ maikare kwa Ngai. Oe mũndũ kuma rĩrĩa atarĩ aciarwo enda, agĩkũra na akĩgĩa na mbuĩ. Koguo na ithuĩ tutagĩte na mbuĩ rĩ, ndũĩ no tũkũgĩa. Na no tũkũmenywo nĩ Ngai. Koguo niĩ ngũhoera ngoro ya mũndũ agĩe na kĩhurũko. Muthikĩrĩria, trust God. No menya Ngai, ũmwĩhoke no twarane nake. Okay, thank you. Gwĩcitwo mathaa maitũ nĩ mathira biũ, nguongerere tu ndagĩka ĩmwe nĩgetha ũtũhoere. Sawa, Mwathani arogocwo. Koguo niĩ nĩ ngũhoya nĩ tondũ ũrĩa wothe ũrenda kũhonoka. He mũndũ rauga pastor ahoera tondũ ndĩrenda gũtwarana na Ngai na ndĩraigua nĩ hĩtĩirie Ngai. Nĩ uge thutha wakwa nĩ uge Mwathani Jesu, kuma ũmũthĩ nĩ ndatũa itua rĩa kũhonoka na rĩa gũkũrũmĩrĩra. Nĩ ndĩtwarana nawe Jesu, honokia na ũthambie na thakame yaku na nĩ ndahonoka. Amen. Baba thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩ ndahoya mũndũ wothe mũrwaru igĩrĩre harĩa mũrwaru guoko, na mũndũ wothe ũrenda kĩhurũko nĩ ngũmũhoera. Baba thĩinĩ wa Kristo Jesu, mũndũ ũyũ igĩrĩra guoko harĩa mũrwaru, ũmũthĩ no amũhurũkia kumana na ndwari ĩno nĩ agiĩkĩte ihinda iraihu. Na ndatha mũrimũ ũcio wĩ nyama-inĩ ciake wehere wĩ mwĩrĩ-inĩ wake ahone, na kuma ũmũthĩ ndwari ĩyo nĩ yathiĩ. Ndahoya thayũ ngoro-inĩ ya mũndũ ũmwe, mũndũ ũrenda kĩhurũko, nuhu nĩ kuga kĩhurũko, aragũbatara, arona maũndũ make mekururĩtie, no Mwathani wĩ hamwe nake. Mũrathime no mwĩke wega thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twahoya. Amen. Haya, tũhe namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra. Ngai arogocwo, na menda kũingĩra WhatsApp group nĩ heanaga namba ya Francis na mathikagĩrĩrie o hwaĩ-inĩ Kĩgoco FM Barũthi. Ngwicio nĩ ũmeraga namba yakwa nĩ 0720 924 750 0720 924 750 Barũthi. Mamenye Ngai, mehoke Ngai na matwarane na Ngai. Amen. Thank you so much.